Nĩkĩo nguoya mbũri rĩ 99 ngũracĩrie. Nĩkĩo nguoya mbũri rĩ mĩrongo ndwarĩre aciari matũrathime. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi. Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ na nĩ ngwĩtĩka mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrĩ muothe thĩinĩ wa kaũntĩ ya kũndũ gwĩtagwo Nakuru gũkũ Njoro mwena wa Rare, na nĩkuo tũkĩte twarĩrie maingĩ megiĩ mbũri. Na wĩkũigua mbũri ici nĩ ndoba, ici nĩ iria wĩiguaga nĩ cia nyama. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya mwanya mũno, tondũ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na Joe ũrĩa ũrĩithĩtie mbũri ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ aingĩ manarĩithia mbũri ũkaigua makenjĩra, "Kĩmiti, mbũri citũ citirekĩra nyama, mbũri citũ ona gaka waheo gatirarĩa, ndĩrekĩra ũrĩa yagĩrĩire." Na nĩ ũiguaga nginya kwĩ mbũri iria cikoragwo ciumĩte mabũrũri ma nanja cigoka cikarĩithĩrio gũkũ. Ĩ hihi mbũri ici rĩ, cirĩaga kĩ, cinyuaga kĩ, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩkĩcigomera? Maneno ĩno nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joe, nĩwe mũrĩmi witũ wa kuma gũkũ Mifugo Falme Limited. Ũyũ nĩwe ũgũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ĩ hihi ũrĩithia ũyũ wa mbũri rĩ, nĩ ũcokagia, nĩ ũrĩhaga? Na ningĩ nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, we wendaga kũrĩithia mbũri rĩ, ũngĩruta kũ kabũri kega ũngĩhota gũthiĩ kũrĩithia nĩgetha kahote gũkorwo gagĩkũnengera ũciaro rwega, na rĩrĩa igongona rĩothe, tondũ Gĩkũyũ thĩinĩ wa magongona maitũ mothe rĩtiagaga mbũri. Nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ, tũtiĩtinda haha chai na karara, reke tũingĩre kuo tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ũkuoya mbũri 99 ũthiĩ ũkaracie, kana nĩ ũkuga ici citikinyanĩire, reke twambe tũcihe irio? Joe nĩ egũtũtarĩria. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ, tuganĩre hamwe twaririe. Nĩkĩo nguoya mbũri rĩ 99 ngũracĩria ndaguo, nguoya mbũri rĩ mĩrongo ngacĩria ciari matũrathime. Ũka tũthiĩ gũkũ kwa kũndũ gwĩgwĩtwo Mifugo Mfalme Limited. Odi, nyitĩrai ngui. Karibu sana. Werwo atĩa, my Uga brother? atĩ kwĩna ngui, wambe ũnyitĩre. Ĩhĩ. Rĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa ndĩtigĩrĩte mũno. Tũtirĩ na ngui thaa ici. Asante sana. Nĩ hingĩre. Niĩ manjĩtaga Kĩmiti wa Gĩtaũ, nawe rĩu no nyende ũgeithie mwĩroreri, no twĩre wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Joe Mwanĩki wa Mifugo Falme Limited. Rĩu ona wakora hĩndĩ mbũri ciahingũrĩrwo. Oh, ah, Rĩu no good. tũgĩthiĩ nguonie kũrĩa. Oh, tũtigwamba kũingĩra haha? Ĩĩ, tũtikwamba kũingĩra. Tũthiĩ rũru. Ah, tũthiĩ. Ĩĩ. Kimoja, ũkai tũthiĩ tũkarĩithie mbũri rĩu. Twenda tukalice mbuzi. Gũkũ Mifugo Falme Limited, tũtarĩrie ĩha, na mũndũ angĩenda gũka gũcera angĩũka kũ? Mifugo Falme rĩ, ĩ Nakuru County, Njoro, mwena wa Rare. Na Mifugo Falme twanjirie the year 2022. No tũtananjia kambuni rĩ, twambĩte kũgũra mbũri Rumuruti, mbũri 20. Ah, iria ũrona haha. Mbũri 20 haha. Tũgĩthiĩ thoko Rumuruti, tondũ ndendaga gũkorwo kwĩna mbũri mũgũnda. Ah, ĩĩ. Na cigĩtũciarĩra ũguo na mathĩna na mathĩna. No gwakinya last year 2023 July, ngĩona nĩ tũkwenda gũci upgrade. Ngĩthiĩ ngĩgĩra mbũri igĩrĩ kuma South Africa. Ndume igĩrĩ kuma South Africa. T5. T5 nĩ kuga the highest breed of Dorper ũngĩona thĩinĩ wa thĩ. Na tondũ South Africa nĩ mahotete wĩra ũcio wega mũno na makaũruta wega biũ rĩ, rĩu nĩkuo ndagĩrire. Ngũgũcokia thutha hanini haha ha mbũri ici 20. Ĩ tũkwenda kũmenya wagĩra mbũri 20, na andũ aingĩ nĩ magĩraga mbũri kuma Rumuruti, nĩ kũĩkaine. Na hihi no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, we wagĩra iria 20, no wauga ũrenda gũci upgrade, ũrenda gũci upgrade nĩkĩ, kana ũrenda gũcitua njegega nĩkĩ, na no nacio no njega? Kaĩ harĩ na challenge yokire? Ndagũra mbũri icio 20 rĩ, challenge ĩrĩa yarĩ ho, mbũri icio irĩaga no itiongagĩrĩra kiro. Na ũgakora mbũri ĩyo nginya ndĩragĩa muscles, ndĩragĩa hinya, na onakorwo itirwaraga ũguo tondũ nĩ cimenyerete mĩrimũ na itikoragwo na mĩrimũ rĩ, nĩ ũkuona nĩ ũraruta wĩra mũnene mũno. Ũrarĩithia kĩndũ ta mĩaka 4 nĩguo mbũri ĩyo ĩkinyie kĩndũ kiro 9 kana 10 cia nyama. Na tondũ nĩ ndoĩ Dorper nĩ ikoragwo South Africa rĩ, ngiuga ici 20 rĩ, nĩ ngwamba ndĩcirehere ndume. Nĩkĩo ndathire ngĩrehe ndume igĩrĩ, na twana twacio rĩ, nĩ tũgũkuonia difference ya kiro na ũrĩa mbũri ĩyo ĩrakũra. Dorper rĩ, no kuga atĩ nĩ ĩkorwo na mũtwe mũirũ na mũtwe na thutha gũkorwo gwĩ kwa white, kana Dorper nĩ harĩ ũndũ tũngĩhota kũmĩtarĩria? Dorper ti kuga atĩ ĩkorwo tu na mũtwe mũirũ na nĩ ya white mwĩrĩ. Aca. Dopa nĩ gũkorwo atĩ yes ĩna rangi ũcio twagweta, no nĩ ĩrahota gũkorwo ĩna kiro na ihinda rĩnini, tondũ wa mbere ĩkĩgĩa kiro na ihinda rĩnini, we wĩ mũrĩmi rĩ, ndũrahũthĩra mbeca nyingĩ nĩguo wendie mbũri ĩyo. Mbũri ĩyo ĩgĩkinyia mĩeri 6 no ũhote kũmĩendia na wone kiro 10, 15 cia nyama. Na mbũri ici citũ cia kawaida ĩ ya mĩaka 4 ndĩngĩkinyia kiro icio. Mũndũ angĩenda gũcagũra mbũri njega ya gũka kũrĩithia nĩgetha ĩhote gũkũnengera nyama wega, mũrĩmi ekũmĩcagũra atĩa? Mbũri wa mbere nĩ kĩga ũrĩa ĩrũgamĩte. Mbũri ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo haha thutha nĩ ũrona nĩ ĩkĩrĩte kiro. Ta rĩu ũngĩrora mbũri ici haha thutha nĩ mbũri njeke mũno, koguo ndĩngĩhota gwĩkĩra kiro tondũ ndĩngĩnenehia mahĩndĩ. Mahĩndĩ mayo maikaraga o ũndũ ũmwe, no haha thutha rĩ, ta rĩu ũngĩrora ndume ĩno ya T5 rĩ, nĩ ũkũhota kuona haha thutha nĩ njarie. Nginya ĩno ndĩrona ta ũngĩikarĩra. No ũmĩikarĩre. Ĩcoke mũgongo wayo rĩ, nĩ mũraihu, nĩ ndaihu, koguo nĩ ĩgũkorwo ĩna volume nene ya nyama. Ũcoke ũrore ngingo. Ngingo ya mbũri ya Dopa nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩ ngingo nene. Maũndũ macio mothe ndagweta rĩ, nĩ tondũ Dopa nĩ mbũri ya nyama, ti ya iria. Thutha waku ngĩrora nĩ ndĩrona hena tũbũri twa Garagot. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, tũrarĩithanĩria twĩ hamwe nĩkĩ? Na ciothe wagĩrire ona kũrĩa Rumuruti kana icio nĩ cia kũndũ kũngĩ tofauti? Rĩu ithuĩ Mifugo Falme rĩ, tũtukanagia ng'ondu na thenge na mbũri, na nĩ tuhotete kuona nĩ cikoragwo cigĩkũra wega. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndagũra mbũri 20 Rumuruti rĩ, nĩ ndacokire ngĩthiĩ ngĩgũra mbũri ingĩ 20 cia mĩgoma. No nĩ ndakorirwo ndĩna thĩna, na ĩyo nĩyo challenge ĩmwe mkulima kana mũrĩmi abatiĩ gũkorwo akĩmenya no acemanie nayo. Ndathiĩ Rumuruti, he mbũri ĩmwe ndagũrire na yarĩ ndwaru. Ĩgĩũka ĩkĩnina mbũri 16 icio cia mĩgoma. Igĩkua mbũri 16. No ndiakuire ngoro tondũ nĩ ndetĩkĩtie wĩra ũcio no ũrutĩke kũringana na ũrĩa ũbatiĩ kũrutĩka. He icio ciatigarire 4 rĩ, ngĩgũra ndũrũme ya Gala, na nĩyo ĩciarithĩtie tũtũ tũri ũrona haha. Rĩu tũri tũtũ tũciarĩtwo nĩ Gala, no rĩu tũu nĩtuo twa mũico twa Gala, tondũ nĩ ngũcoka nguonie Boer goat iria igũciarithia ici na iria twĩ nacio. Bwana Joe, turenda kumenya mothers aya riu wagirire Rumuruti nio uguikara nao na ihinda riri wina rio kana ni ugucoka ningi wa ugirire ndume uyu mburi ingi nigetha ukio ci improve? Ici twagurire twendi tuguikara nacio tu miaka 3. Koguo next year mburi icio ni tugũcieheria. Tondu ni ituciarĩire. Na ciana icio rĩ, iria iria ciciarĩtwo iria ciĩ hakuhĩ rĩ, iticiarithĩtio nĩ T5 ĩno. Twambĩte gũciarithia na ndume ĩmwe twagũrĩte gũkũ. Koguo T5 ĩno no ĩciarithie. Rĩu hau Joe agwetera ũhoro wĩgiĩ mbũri ingĩ iria cigĩũkĩte kuma mũciĩ wa South Africa. Hau nĩho ndĩrenda twambe tũikĩrie nĩgetha tũgĩcokereria rĩu tũthiĩ tũkone atĩrĩrĩ, mbũri cia majuu cikoragwo cihana atĩa. Rĩu ũmenye icio rĩu twathi kwaria gĩthũngũ, tondũ rĩu kumania na hau mbũri icio citingĩigua gĩkũyũ. Rĩu wethe mũtabu, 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 etha mũtabusiri. Tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu tũke tũkwarĩrie kĩcungu.